Hau tene muno ni gwaturaga Ruiru tari Ngumo, kundu kumu gutiaturaga andu na gwetigiritwo kumana na kotoma kwa ugitiri. Indi mbica ta ici riu igitucorera gicigo kiri Ngumo wendia-ini wa nyama, njata itu igitutongoria nginya Ituura ria Kamakis, kaunti-ini ya Kiambu. Mwaka-ini wa 2004 nirio gacineni ka uturo kambiririe kuonekana mwena uyu riria gwatwikire barabara nene ya Eastern Bypass ni gutwikania icigo-ini ici, na ihinda-ini riri nirio ritwa Kamakis riingiririe buku-ini cia maritwa mari igweta na rikiambia guthegea. Barabara ndiari rami na tondu ndiari rami ri gutire mundu endete guku nige kwari githaka-ini, na kuringana na mbica irio kuona ni ukuona uria kwahianaga kwari githaka. Ti andu ingi ungimuria ritwa Kamakis marigwo, indi ti andu ingi moe kihumo kia ritwa riri, na no wega kumenya atiri ritwa ria mundu wa mbere gwika biacara ya wendia wa nyama mwena uyu uria wetanirie biacara yake na ritwa ria ithe, kihumo giake kiri mwena wa Nyeri. Kamakis ndiari kindu kinene, just was a small kiosk. Tukiri ritwa Kamakis tondu ya my father, riu rigituika ritwa ritari ya family. Kuma hau nire andu mambiriirie guka ndendagia ro uguo, tutiare githingiro guku, tutiokire ni undu wa githingiro, tuokire ndinaricirio ro rimwe ria kwambiriria kindu no nyama twagiraga kia maiko. Kuma wendia wa nyama, mikawa minene hadi wena ukui wa matatu nicio ihumbite nguo Kamakis na guthondeka mawira kuri makiri ma mbeu njithi. Ndarigurire ndiakinyite no ndakire kundu kugirari kikope gikeigua he kundu kuhingurite gwitagwo Kamakis niguo ndokire riko riri. Tukoragwo na mitungi twinayo na njagi na ki na tugekira ndawa, niguo guo kuri gukata kindu kukaigua murimu mai macio nitumiraga tugekira ndawa na tugacoka tugatheria guku guothe tugakorwo turi safe. Aria bari ingi de Friday, Saturday na Sunday, no on a weekday ni ugukora andu mena maundu matiganite makigerera thini wa mukawa uyu. Biacara barabara-ini no ndingiagirire wega angikorwo ria mambitie miaka guku ni mangiaregire kuhe kanya waki wa barabara ya Eastern Bypass iria ona yahuthirie mihango ya ukui. Ituura ritari Ngumo rirutuirie ngumo ya uthii wa nambere, na riu ngigwetera mundu ritwa Kamakis meciria make mamutaragiria bururi wa nyama na kundu gwakitwo miako minene ya riri. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamakis Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Julius Karithi wa Munene.